Uguo kugeria uria ngihota gukorwo ngicokia na njira ya naihenya na kindu kia mbere ni kwamba kuonia mutumia wakwa na ciana ciakwa haria mari moke nigethe matuike a kumenyeka. Gavana mutumia ucio ugituika senator kana ukiingira thiini wa gite elective post mwena president former president ikeno kiria ndari nakio nĩũndũ wa TNA kiandindĩkire kĩwendo kĩu gĩa siasa hĩndĩ ĩyo siasa nĩ kĩrĩ ya mũndũ kinya ngĩhota kũmĩrĩria gũthiĩ kũria mũirĩtu ũyũ agĩtuĩka nĩwe mũtumia wakwa mwaka wa 2013 ũũ ndinamũhikia ndĩ mheshimiwa ũguo no nyende ũkĩimagine wone hega thabarĩ tuthiĩte nĩ kwĩragwo Gĩkũyũ mũthamaki egũka he mũtumia etagwo Ngamiri etagwo nyina John geithia andũ. All protocols observed. Muriega tumukumia Yesu Kristo. Hamarĩtwa njĩtagwo Grace Wanjirũ wa Kinyanjui. Ũyũ nĩwe mũthuri wakwa na tũrĩ arathime na ciana ici 3. Kahĩĩ gaka nĩko gakũrũ getagwo John Gĩthing'a. Kairĩtu nĩko second born getagwo Joy Wambui na acting last born etagwo Jude Njenga. Tumwire mwe karibu muno na nĩ twacokia ngatho kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ngai wa muoyo amũrathime. Thengio hau ha last born itanaigua gĩthũngũ kĩu wega no nĩ ngũthiĩ kũhehererwo hwaĩ-inĩ. Haya hau hangĩ ngwĩciria aciari akwa me gũkũ nĩ ndĩreciria ndĩna aciari akwa na ndĩna aciari mena yerĩ. Gavana ureke moke o kahora reke moke o kahora. Na cũcũ yani andũ othe a family umĩrai inyuothe family itũ ithuothe nĩ ũndũ wa gũ save time tumĩre kahora tũke. Sawa. Gwĩciria gavana nĩ ũndũ wa mahinda makwa nĩ ũndũ wa mahinda tondũ ona ndĩna gĩtĩo kĩnene gũkorwo wonekete wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ũrĩ gũkũ gwitũ. Ndamanengera microphone ngwĩciria no tũrĩ mahinda maingĩ njuge ũyũ etagwo baba mũkũrũ. Ũyũ nĩwe mũkũrũ gũkĩra baba ndĩmwĩtaga baba mũkũrũ. Ũyũ ũngĩ nĩwe baba ũyũ nĩwe wĩrĩgĩte kũgũrĩra ndawa. Ũcio ũngĩ nĩ baba mũnyinyi ũyũ na gĩtambaya no anga aragĩbatara gũtinda akĩũrio no ndĩ high school twathiaga ngorio ĩno karĩ sister yaku. Na gavana no wega na Kristiano na ageni iria twĩ nao mũkamenyaga mũkaroraga mũgathoma kaũndũ thĩinĩ wa family ta ĩno no muone nĩ kũndũ tũgereire moritũ tondũ ta mami ũyũ ũrona akĩhika ndahanaga ũguo acenjetie mũgima. Gavana na niĩ ndirĩ ndatuĩka kana speaker kana members of the county assembly ngamwĩra atĩ ona niĩ ngĩthoma high school rari 202 ndathiaga na baithikiri no Ngai akĩona tũgarũre ũguo no igũrũ ya gũtũgarũra ũguo na baba akorwo na mũrimũ ũyũ wa cancer agacoka akaheana bĩbĩ ĩyo nene ũguo agoka akahe gĩtĩ kĩa gwitũ atĩ nĩ niĩ mũheshimiwa mũciĩ itangĩeciria ona no kũingĩre ngari gavana gũkagĩa. Ũguo ndĩrenda kũmwĩra atĩ Akristiano twetĩkia Ngai gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩhe mũndũ tondũ aya nĩ aciari akwa na nĩ ndĩmendete mũno. Na gavana ndũĩ he kaũndũ ũtwĩraga nĩgetha ũndũ wothe woneke thĩinĩ wa thĩ rĩ he mũndũ ugaga yes. Okorwo nĩ barabara ya Maguĩ gĩakwo rĩ no nginya hagĩe mũndũ waigire yes. Rĩu ngwĩciria ndiĩ kana nĩ mũtumia wĩna gĩtambaya kana nĩ ũngĩ waigire yes Kinyanjui akorwo thĩ
au no Ngai ũĩ thengio. Ũcio ũngĩ nake ũcio ũngĩ marigainie ndige kũinama sorry. Ũcio ũngĩ marigainie ũcio nĩ mũtumia wa my brother but he is late apacire 2019. Rĩu mũtumia ũcio ingĩtua gũkwĩra ndĩna atumia atatũ rĩu ndigĩkorwo ngĩkũhenia tondũ nĩwona ũrĩa mũkũrũ wĩna mbuĩ ũyũ ũcio ndĩ mũthuri wake tondũ nĩ cũcũ nĩwe mamu wa baba na njĩtagwo Kĩnyanjui ta mũthuri wake. Rĩu ũyũ ũngĩ tondũ nĩ wa mũrũ wa maitũ rĩ na nĩ akĩeherire rĩ nũũ ũkĩrĩ mũthuri wake ĩti niĩ. Rĩu ngiuga ndĩna atumia atatũ mũtigakĩrigwo kaĩ mũhecimu wanyu watuĩkire wa mpango no aya ũcio nĩwe anjĩtaga ũcio ũngĩ anjĩtaga kĩehenji ũyũ nake ũrĩa cũcũ anjĩtaga mbĩ. Ũrĩa ũngĩ nake nĩ sister ya mami ya baba etagwo Lucia Wanjirũ. Ũrĩa ũngĩ nake nĩ ngũkuonetie. Ũrĩa ũngĩ nake nĩ mũtumia wa magegania mũno nĩwe my mom in law nĩwe ũhete mũtumia ũrĩa ũndugagĩra na nĩ njokagia ngatho mũno cia mwanya tondũ tuokire nyũmba-inĩ ĩno ya kanitha na agĩũka akĩhe mũirĩtu nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa makoragwo mahana. Kwĩ mĩciĩ ingĩaringaringire ngabana mũndũ orie rĩu ũyũ nake anyuma nakũ. No rĩu maitũ ũrĩa ndanjokithirie na thutha mena bamĩrĩ yao nĩ manjĩtĩkĩrire na ndambũrĩte ta cani yake etagwo Mĩrĩ. Aciari mũndũ ahotaga kũmagweta marĩtwa mothe. Njũĩ Mĩrĩ nĩ ũndũ tũtarĩ tũramũciara rĩngĩ itararirikana rĩu rĩngĩ etagwo Mĩrĩ. Ũrĩa ũngĩ nake nĩ mama na nĩũĩ mama wa mũndũ nĩwe wĩkaga atĩa. Mama no ũrathimaga ciana na mama ũrĩa akoragwo athathimĩte anjĩraga ndangĩthũa mũkonyo. Ũrĩa ũngĩ nake mũirĩtu nĩwe ũcokete thutha mũtumia wakwa wĩkĩte degree ĩrĩkũ statistic ekĩte degree ya statistic no wĩra aragĩcaria. Gwĩciria gavana hena andũ a bata mũno ingĩenda gũtambũra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ arĩa twakoragwo nao tũgĩka campaign. Mũngai ũcio nĩ Mũngai ũrĩa rĩrĩa mwĩrĩ wakwa wacenjirie gavana ndũĩ no wega andũ magathomaga kaũndũ tũkire ngatho na no wega tũgathomithanagia. Rĩrĩa mwĩrĩ wakwa wanjenjirie mũndũ egũcenjia nĩ amenagwo na akamenwo nĩ arata no ũrĩa tũrĩte arũgamĩte na niĩ ena indo na atarĩ. Rĩu kĩrĩa ekaga thimũ ndakĩhoragia tindaga akĩnjũria mũhecimu aigire rĩu Mangai ndikũingĩra thukuru ndikuona wĩra ona wa kũhata. Ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo me arata akwa mũno tũrigainie nake nĩ thiari yakwa na agĩkĩonerwo handũ agĩkĩhata rĩ ithe bara twagĩthirathire nĩ niĩ ndaiga kana nĩ inyuĩ mwaiga nĩ inyuĩ mwahĩtũkia nĩ mwahĩtũkia biũ. Gabana nĩ wakĩigua nĩ ahoerwo wĩra tini ndahoya nĩ andũ mamũhoera. Njuge Ngai wa muoyo akũrathime agwĩke wega na haha no wega hũthĩre ciugo nini mũno njuge atĩ na gabana nĩ egwĩtĩkania na niĩ. Nĩ kũrĩ ateti na nĩ kũrĩ atongoria. Ateti meciragia ũhoro wa gĩthurano arũgama hana ndĩmwĩraga kaingĩ aroraga akona ici nĩ kura no ndonaga aya nĩ andũ mena ciana na njiarwa. Na nĩ kũrĩ atongoria meciragia ũhoro wa njiarwa na njia na ithuĩ twĩ county assembly ya Kiambu tũtongoretio nĩ gavana witũ na andũ arĩa marutithania wĩra nao. Ithuĩ tugĩte tũrĩ atongoria tondũ tũrarora njiarwa citũ na njiarwa. Nĩ ekũgweta ndeto cia ICD nĩ gũthũraga kũgweta maũndũ maingĩ marĩa ingĩagweta ndagakĩage ũndũ egũkiuga preempt ti nĩ ũru kwaria maũndũ maingĩ mbere ya mũnene nĩ ararora maũndũ macio mothe. No kĩndũ ingĩigua no nyende ndĩgwete haha mũhũre rũhĩ tondũ ahoirwo nĩ community ya Gĩtithia twĩ nayo nĩ aigire nĩ egũtwakĩra level 3 hospital thĩinĩ wa Gĩtithia dispensary nĩgetha andũ arĩa maraimaga kwa mũkuu tondũ nake mũkuu yake nĩ kũrĩkia ararĩkia nĩ mwene ithuĩ tũramahostĩte na nyamba rĩu andũ metindie ithuĩ twĩtindie na gũkũ kaba rĩu rĩrĩa gwakinya nĩ kũhoya na cumbĩ andũ matikĩhoyanaga tuge ithuĩ hau nĩho tũrĩ na nĩ tũrenda kũmũrutĩra wĩra mũno na ta niĩ hakwa kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina njugire ngĩcokeria Ngai ngatho no wega hũthĩre ciugo ndĩmwĩraga kĩrathimo kĩrĩa gĩtaimagwo thutha nĩ kĩeha gĩkorwo kĩ hamwe na inyuĩ andũ ararikĩrenga wondi atĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũkũigua gũita maithori ona aciari amwe nĩ bakwenĩrĩirwo nĩ maita maithori atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũikaranĩtie na deputy governor wa Kiambu
na governor na speaker na heshimua honorable members a Kiambu County uria nie itangiakirire uguo ndicirie no ti uge wakwa gukorwo ati ndamenyaga guikia mbuthi gukira andu aria angi no undu wa wendo uria mwekirirwo ni Ngai na mukiona ni wega ngorwo ngimutungata ndi MCA wanyu njuge Ngai wa muoyo wa murathime na tukorwo twi hamwe kira ingimuria no mahoya muguthi na mbere na gutuhoera tondu ni mwe tondu ite ici twaciethaga na mahoya na kira giothe gethagwo na mahoya gituragio niki Ngai witu ndakimurathime ndakimwike wega riu ri gwakinya haha ri ngwiciria family no muikare thi protocol ndiwe protocol yethiaga muno no ndiona twina chief whip nikathia gete majority ete deputy speaker ete deputy speaker ake speaker ete deputy governor ake deputy governor agete his excellency governor mugeni itu agitio muthi njuge ndacokia ngatho muno ona new members of county assembly ni ngumucokeria ngatho itari muthia na ni mandu agwitu ni mona ndina brothers na sisters kuria ndathire na ndiathire gwika ni mweka wega na Ngai wa muoyo murathime asanteni sana ikinya riu ria Thanksgiving a Kristiano tutongoragio ni governor we mwenyewe na ni ngamucoka na nyumo gacoka mugagiuka twakira Ngai ni thengio twi hamwe asanteni sana. Makofi kidogo kwa Mheshimiwa Kinyanjui pamoja na familia yake, tena makofi kwao. Asanteni. Father in charge wa kanitha uyu witu hamwe na ashirika aya a kanitha, atongoria a ikundi mwanya mwanya aria ni kwaya na ikundi itiganite, utongoria wa county government ya Kiambu tutongoretio ni His Excellency the Governor of Kiambu Dr. Kimani Matangi, Her Excellency Madam Rosemary Kirika, our deputy, our very able Speaker of County Assembly Kiambu, Honorable Charles, hamwe na Deputy Speaker and our very able Majority Leader Honorable Musheke, na bunge itu yothe ya Kiambu, a Cristiano de mugeithie muriega. Munene wa Yesu oroka ringi, pore waziri. Ni hakwa no njage ciugo njitagwo